Njĩtagwo Wangeci wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua, na Ngai wa muoyo nĩ atwendete mũno makĩria nĩ ũndũ wa mbura, na nĩ twacokereria na wakiri. Wakiri haha nĩgetha gũtwĩra atĩrĩrĩ, ndigano nĩ ndũ ĩthiagwo atĩa thutha wa gũtigana, andũ mekanaga atĩa? No ndinauga andũ matigane, niĩ ndinauga andũ matigane, ndauga atĩrĩrĩ, oka gũtũhĩgĩrĩria. Ta rĩu mũtumia ũcio, tondũ nĩ atigirwo rĩ, mũtu mũciĩ wake ũkoragwo kũu rĩ, angĩkinyĩra indo icio ciake kana ena haki ya indo irĩkũ? Na nĩkĩo twĩna Njeri wa Mwathi. Wakiri. Yes. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũmĩrĩria andũ. Thengiũ mũno. Ngwĩciria nĩ wĩke counseling. Nĩ ngwĩka, nĩ ngwĩka. Wĩke counseling nĩgetha rĩu ũtuĩke professional mwena ũcio. Kabisa kabisa. Nĩ njiguaga ngĩenda kũmĩrĩria andũ, tondũ nĩ andũ makoragwo na thĩna mũingĩ mũno, andũ mageragĩra. Rĩmwe rĩmwe mũgeni ũkaga haha amba gũthiĩ, ngaigua maithori maingĩ mũno, tondũ Na ũkarigwo we rĩu ũranegena nĩkĩ. Ĩĩ, na ngarigwo ngĩnegena nĩkĩ, na ngoria ũrĩ wacemania na mũndũ wĩna thĩna na ndũngĩhota kũmũteithia. Njiguaga hinyĩrĩrĩkĩte. Nĩ tocemanĩtie na mũndũ mũhũtu na ndũrĩ nginya Na ndũrĩ ciringi 5 ndũngĩmũteithia. Ĩĩ. Otherwise Ngai nĩ egwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. It is true. Wĩ smart mũno na wĩ mũthaka mũno. Ah, thank you. Ĩĩ, wauga ũgũthiĩ natural, njuĩrĩ yaku kumbe nĩ ndaihu. Njuĩrĩ ĩno nĩ tuge nĩ ĩgeragia. Ĩna mĩaka No 10. nĩ yakwa, ti Atĩ ĩna mĩaka 10. Ĩĩ, no ĩrakũra. Atikĩrĩ na thĩna, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Kwanyu nĩ kwega? Na kwĩna mbura. Oh, yeah. Kikuyu kwĩna mbura na nĩ tũrera andũ mahande mĩtĩ. Andũ mahande mĩtĩ na hau nja hakuo, no okorwo wĩna ka wĩna nja handũ ũngĩhanda thũkũma, ũhande. Nĩguo andũ meheage irio. Andũ nĩ mehe irio. Nĩguo. Mbura ĩno ũngĩhanda thũkũma thaa ici rĩ, nĩ kũmera. Wiki 3 nĩ ũkũrĩa. Atĩ marauga ĩ buroti mekũhanda kũ? Makũnia-inĩ. Mami witũ harĩa ahandaga thũkũma rĩ, na nĩ aranyona na Njeri wa Mwathi, ũgeithĩke. Nĩ kamũgũnda tu kanini, nĩ kwĩbanga. Augaga nĩ kwĩbanga, ũkagayania hau handania hau ha thũkũma, nĩ ti cia kwendia, nĩ cia Na cia ningĩ ona kũrĩa. buroti andũ thikũ ici nĩ wethaga gĩkũnia, ũgekĩra It is tĩri, true. Ũkahanda, ũgacoka ũgatũra marima. Kana bucket ya tũkarĩ, ũgekĩra tĩri, ũkahanda gĩtũngũrũ. Thengiũ mũkũrima. Rĩu rĩ, geithania haha Nĩkĩo nĩgetha twĩtagwo tũthiĩ na mbere. learned friend. Nĩguo, learned friends. Geithania haha kamera namba 1. Mwĩroreri wa Kameme TV, ndakũgeithia rũcinĩ rũrũ rwega. Tũcokerie Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa mbura na gũtũhe thayũ, na andũ mahande mĩtĩ. Ngĩbundithia andũ watho, nĩ ndĩramera mahande mĩtĩ ona tũgĩthomaga. Nĩguo. Reke ngũkorwo tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, tondũ mathaa nĩ mathiĩte. Ũtwĩre atĩrĩrĩ, divorce nĩ kĩ? Mũndũ nĩ ũkĩraga ũguo ũkauga rĩu nĩ ndakũ divorce? Kwĩ mawatho marĩa magavanagi atĩ ingiuga nĩ ndakũ divorce rĩ, igoti kana wakiri ĩkũrora gĩkĩ na igoti rĩkũrora ũũ no ũũ no ũũ, no rĩkũhe kana rĩkũĩtĩkĩrie? Divorce yũkaga atĩa? Divorce, na nĩ twera andũ, tũtirera andũ matigane. Ĩĩ, no andũ nĩ mendane. tũrera andũ, nĩ tũrenda andũ No mũndũ mohĩge. angĩgĩtangwo mũno handũ hage gũkinya gĩkuũ, ti kaba gũgĩtigana? Ĩĩ, it is true, na nĩ njĩraga hegũkinya handũ atĩ nĩ ũrahũrwo rĩ, nĩ kaba wambe wehere, tondũ ndũramenya rũciũ gũgakĩa atĩa. Divorce mawatho-inĩ maitũ rĩ, nĩ tũkoragwo na mawatho merĩ marĩa makoragwo marũgamĩrĩire ndigano. Watho wa mbere nĩ kĩrĩa twĩtaga Marriage Act, na watho wa kerĩ nĩ kĩrĩa twĩtaga Matrimonial Causes Act. Marriage Act nĩyo rĩu ĩkoragwo na mũtaratara wa mũngĩtua nĩ gũtigana na itũmi, tondũ ti ũke Mũthenya ũmwe ũrũgame- ũkĩre. ũkĩre uge ndirenda tũikaranie. Watho witũ nĩ ũgeragia mũno kũgitĩra na gũ support the family unit, tondũ Koguo mũndũ tũtarĩ- no athiĩ auge nĩ arenda gũtigana, igoti rĩrege? Ĩĩ, no ũthiĩ igoti rĩrege, tondũ twĩna grounds, kwĩna itũmi iria wagĩrĩirwo nĩ kwĩra igoti na ũconvince igoti. Ingĩheana kwa mũhano rĩ, gĩtũmi kĩa mbere nĩ rĩrĩa hena physical violence, ũngĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ arakũhũra kana nĩ ara kwa abuse emotionally. Kũ abuse emotionally nĩ mũndũ ndakwaragĩria, agwĩkaga Nĩ haro ya heho. Ĩĩ, ĩyo haro ya heho, kana nĩ akũrumaga, nĩ ũĩ to mũhaka ngũgũthe, no korwo nĩ akũrumaga rĩngĩ, agakũruma mbere ya ciana, ũgakinya handũ ũkona ndũngĩũmĩrĩria. Ũcio ũngĩ nĩ ũndũ twĩtaga consummation. Consummation nĩ ũhoro wa bedroom, tondũ kĩhiko ũhoro ũcio ũtarĩ ho hatirĩ kĩhiko. Ĩyo nĩyo ya nyũmba ya mbere ya In kĩhiko. fact ĩyo nĩyo ya mbere. Ah, nĩ tũcokete tũgakorwo na kĩndũ twĩtaga desertion. Ĩ mũndũ angiuma athiĩ na magũrũ Ndanakwĩra kũrĩa athiĩ na ndagacoka mwaka ũmwe, ĩrĩ, ĩtatũ, ĩna, mũndũ nĩ athire na ndacokaga. Mũtiaranagĩria. Ĩyo ĩtagwo desertion. He kĩndũ kĩngĩ mawatho maitũ marehete gĩtarĩ act-inĩ, no magoti nĩ metĩkĩraga, kĩndũ twĩtaga irreconcilable differences. Icio nĩ irĩkũ? Atĩ nĩ tũikaranĩtie nawe na nĩ tũremanĩtwo, thakame yaku na yakwa rĩ, Ndĩraiguana. Tũtiraiguana, hatirĩ andũ tũracemania. Tũtiratwarana. Na ona tũtirahota kũrera ciana hamwe. Nĩũĩ kwĩ andũ ona matangĩ agree atĩ mwana egũthiĩ cukuru ĩrĩkũ, kwĩ andũ matangĩ agree supper tũkũrĩa kĩ. Icio nĩcio twĩtaga irreconcilable differences. Na ciĩkwo, Wangeci, Icio nĩcio tondũ mũcithimaga na ũratheka. Mũthimaga na ratiri ĩrĩkũ icio? Nĩ ũgũka ũtwĩre differences kana tũtiraiguana nĩ ũndũ wa ũũ no ũũ no ũũ, ũyũ ekaga ũũ, niĩ nyendaga ũũ. Ĩkaĩ nĩ mwĩyonagĩra maũndũ. Ĩĩ, no rĩu icio nĩ some of the grounds, eh? Wacoka wathiĩ igoti-inĩ rĩ, ũngĩkorwo mwahikanĩtie kĩũndũire, ĩ mũtiathire Mũtiekire kanitha ũhiki. Na mũtiekire ũhiki, mũtiathire kwa AG. Ũngĩ tũgĩthiĩ igoti-inĩ tene, andũ arĩa mahikanagia kĩndũire rĩ, matiraheagwo certificate of marriage. Thikũ ici andũ nĩ maheagwo, na nĩ njĩraga andũ okorwo nĩ waracĩirio wahikire kĩũndũire, thiĩ ũregister ũhiki waku nĩgetha ũheo certificate. Acokera hau rĩngĩ. Mũndũ wothe ũhikanĩtie kũringana na mũtugo wa ũgĩkũyũ kana kĩũndũire, ĩ okorwo warũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa Ngurario anga warũmĩrĩire. gũtinĩrio kĩande anga kĩ. Ĩ, thikũ ici kuma last year customary marriages nĩ iregistagwo. Ũthiĩ ũkaregister kĩhiko gĩaku nĩgetha ũheo certificate kwa Attorney General o kũrĩa Sheria House, kũrĩa tũregistaga maũhiki maya mangĩ. Rĩu ũngĩkorwo ndwarĩnjĩstĩte kĩhiko rĩ, na nĩ mũikaranĩtie na mũkagĩa rĩngĩ ciana, kana okorwo na mũtirĩ na ciana, nĩ mũikaranĩtie ta mũthuri na mũtumia Kwa ihinda na nĩ mũrenda gũtigana, tũthiaga tũkera igoti, igoti nĩ tũrenda mũassume atĩ haha nĩ harĩ na kĩhiko, mũcoke mũ declare kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩathira nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte. Rĩu rĩ, reke tũke haha harĩ rĩ andũ maikaranĩtie na matirĩ mahikania. Kwĩna watho wokire atĩ ũngĩikarania na nĩgetha mũndũ atuĩke mũtumia waku rĩ, wagĩrĩire gũkorwo ũikarĩte nake kwa kahinda kaigana atĩa, kana nĩgetha mũndũ atuĩke mũthuri waku? Ti watho wokire, nĩ kĩndũ twĩtaga practice. Igoti rĩngĩikara niĩ tũthiĩ na mũndũ tũikaranĩtie mĩaka 5, twĩna ciana, na andũ kũrĩa tũikaraga moĩ twĩ mũtumia Na na mũthuri, tũgũthiĩ igoti rĩu rĩroraga kana mũndũ ena na kũu nja mũrora rĩ, nĩ arona karĩ mũciĩ, nĩ arona karĩ mũtumia na mũthuri. Rĩu na mũno mũno mũngĩkorwo mũikarĩte makĩria ma mĩaka 3 ũguo, na especially handũ hena mwana, igoti nĩ rĩmũragia mũraikaranagia atĩa, mũraikaraga hamwe, tondũ mũtingĩgĩikara hamwe nyũmba ĩmwe mĩaka 2 na mugage mwĩ roommates. No mũhaka mũkorwo he ũndũ ũrathiĩ na mbere. Rĩu igoti nĩ rĩaciumaga, rĩkaciuma atĩ haha nĩ hararĩ na kĩhiko na andũ aya nĩ metĩkĩranĩtie gũikarania ta mũthuri na mũtumia. Na rĩu Njeri rĩ, hĩndĩ ĩno rĩu nĩ mwatua nĩ mũrenda gũtigana na igoti nĩ rĩa mwĩra rĩu nĩ mũtigane, indo icokaga ikagayanio atĩa? Indo cigayagwo mwatigana, divorce yathira, process ĩyo ya divorce yathira. Process ya divorce yoyaga Process kahinda ya divorce rĩ, na nyambe njĩre mwĩroreri wa Ngeci atĩ niĩ nĩ njĩraga andũ divorce yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ the last Option. resort, atĩ nĩ tũgeririe njĩra ciothe na gũtirĩ rĩu ũndũ Gũtingĩhotekeka. ũrathiĩ na mbere haha. Tũtanathiĩ kwĩ divorce he kĩndũ twĩtaga judicial separation. Judicial separation nĩ kuga atĩrĩrĩ, Wangeci, niĩ ndauma gwakwa, ndathiĩ nyambe ngweherere nyone kana we nĩ ũgwĩciria na niĩ Nĩũgũcenjia. Ndĩcirie nyone kana nĩ tũgũcenjia, tondũ wahota gũkorwo na nĩ niĩ ndĩna thĩna, nyone kana nĩ ngũcenjia kana we nĩ ũgũcenjia. Judicial separation nĩ ĩheanagwo nĩ igoti. Ũgathiĩ ũkera igoti atĩrĩrĩ, harĩa tũkinyĩte rĩ, ngwĩciria nĩ tũra need break, mũndũ ambe ikarie onokorwo nĩ mwaka ũmwe kana ĩrĩ, nĩgetha tuone kana maũndũ no macenjie. No ũguo judicial separation ĩngĩkĩrema rĩ, nĩguo mũthiaga divorce. The moment wathiĩ igoti-inĩ wa file divorce rĩ, igoti rĩmwĩtaga kamũigua, na macira ma divorce maiguagwo ũrĩa twĩtaga in camera, atĩ no niĩ na mũthuri wakwa na wakiri wakwa na wake wakiri wake. Na magistrate. Andũ aya othe angĩ nĩ Hatirĩ kĩng'ang'a-inĩ. Aca, nĩ meragwo maume, tondũ maya nĩ maũndũ very personal, Personal. Na andũ ona mahota kũrumana hau. Ta rĩu okorwo nĩ ũhoro wa bedroom ũrarĩ na thĩna, nĩ ona andũ matingĩhota kwaria ũguo mbere ya andũ, nĩ ũndũ very personal. Igoti rĩa mũigua na rĩetĩkĩra atĩ nĩma mũtingĩikarania rĩ, igoti rĩmũheaga kĩndũ twĩtaga decree absolute. Decree absolute nĩ kuga nĩ twamũigua, nĩ tuona mũtingĩhota gũikarania, no mwambe mũthiĩ twamũhe kahinda ka mĩeri 6. Mũndũ athiĩ ecirie kana Mũndũ nĩ ambe ma. eikarie. Ĩ, mũndũ ambe eikarie amenye kana nĩ ma nĩ arenda kwĩikaria. Hĩndĩ ĩno rĩ, andũ hĩndĩ ĩno mũramahe mĩeri 6 rĩ, kwĩna mũciĩ hihi tuge nĩ marakĩte kana matirakĩte, marakomborete nyũmba. No kuma nyũmba ĩyo. By the time Wangeci, by the time andũ makinye nĩ gũka igoti-inĩ gũ file divorce rĩ, matikoragwo nyũmba ĩmwe. Kwĩ ũrĩa ũkoragwo umĩte agathiĩ. So in most instances ĩyo ndĩkoragwo ĩ issue. No mũhaka gũkorwo gũtirĩ hĩndĩ atĩ andũ mangĩũka mauge tũrenda divorce na me nyũmba makoragwo ĩmwe. matiganĩte. Ndirĩ ndona, ndirĩ ndona. So normally ndĩkoragwo ĩ issue. No ĩngĩkorwo especially harĩa hena ciana, nĩ twĩraga igoti ũngĩkorwo ũrĩa ũrathiĩ na ciana ndarĩ na ũhoti wa gũthiĩ gũkombora nyũmba na nĩ kũrarĩ na nyũmba rĩ, ũcio nĩwe ũtigagwo kũu nĩ ũndũ wa ciana, tondũ tũtigũkĩenda ningĩ kũ destabilize ciana. Nĩguo. Rĩu mĩeri ĩno 6 mwathiĩ mwaigua tũtirenda gũcokanwo, tũgacoka igoti-inĩ. Njeri, nĩ ũkũhota twĩtie thimũ tondũ nĩ rĩu ciũria rĩu andũ marĩ ona mathĩna Reke mao. ndĩkie ga process kau. Okay, rĩkia. Mwacoka igoti-inĩ rĩ, mũkaheo decree absolute, sorry, ya mbere yuma decree nisi, ĩno rĩu ya mũico rĩtagwo decree absolute. Decree absolute nĩ kuga nĩ twaumanwo kaimana na certificate ĩrĩa okorwo nĩ twekĩte ũhiki nĩ rĩu order ĩyo nĩ twatwara kwa registrar na nĩ akanja certificate ĩyo, rĩu nĩ twaumanwo. Na the reason why igoti rĩmũheaga mĩeri ĩyo 6, as I said, nĩ atĩ watho witũ nĩ wendaga kũgitĩra Family. the family unit, tondũ tũtarĩ na family unit, Wangeci, tũtingĩrĩ Nĩ na na bũrũri. society na tũtirĩ na bũrũri. Nĩkĩo igoti rĩmũheaga kahinda kau ka mĩeri Mwĩcirie 6. kerĩ. Ĩ, mwĩcirie. Na ona gwakwa wabici nĩ ũngĩũka na nĩ ũrenda divorce, nĩ njĩraga mũndũ ũthiĩ wiki 2 ũthiĩ counseling, ũcoke wĩcirie nama nama atĩ nĩ ũrenda, tondũ divorce, na nĩ njĩraga andũ, ndikĩrĩ mũhiku no macira marĩa njĩkĩte nĩ nyonete We divorce nĩ ũkwenda ũgĩe nĩ mũndũ ũndũ- we. We nawe nĩ ũraikara twethe mũndũ o haha. Nĩ ũĩ birthday yakwa ĩkinyaga my aunties magatara mĩaka, rĩu no ahingia mĩaka igana ũna. Ĩ, wetereire kĩ? Ĩ, nĩguo manjũragia. Nĩkĩ wetereire, by the way? Ndigũgĩcokeria twarĩkia ũhoro wa divorce. Oh. Kana nĩ kuona wonete divorce nyingĩ mũno nginya ũkona maũndũ Aca, maya nĩ ũcio nĩ maratũma. wĩra haitũ nĩ wĩra. Reke twambe tũrie ciũria tondũ rĩu no nyambie interview yaku. Nĩ thengio. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Njeri wa Mwathi, aratũhe, nĩ wakiri, aratũhe mĩtaratara ya ndigano, no ndanauga andũ matigane, nĩ gũteithĩrĩria andũ tondũ kũrĩ na watho, kũrĩ na njũragano irathiĩ na mbere mĩciĩ-inĩ, no bũrũri witũ nĩ ũgitagĩra mũno family tondũ family nĩyo kanitha, kanitha nĩguo bũrũri. Hũra thimũ ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe nĩgetha Njeri agũcokerie thaa ici thaa ici, nigetha o agĩthiaga na mbere na gũtwerethera nawe ũgakorwo ũgĩteithĩka na gũcokerio kĩũria gĩaku, tondũ niĩ ndingĩhota gũkorwo ngĩkũrĩria ciũria ciothe na nderwo kũrĩ ona thimũ. Reke twambe tuoe thimũ. Hello. Wangeci. Ĩũ. Ũyũ kijana mtathi kuma kĩa Mũtũgũ rĩngĩ. Kĩa Mũtũgũ nĩ kwega? Kĩa Mũtũgũ kwĩna thayũ Kĩrĩnyaga kaũntĩ. Ĩũyũ Njeri. Njeri nĩ mũndũ wa bata mũno na atũtaraga mũno mwena ũrĩa ũngĩ mena ndũng'ũ. Ĩĩ. Thank you. Nĩ mũrata witũ mũno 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 na nĩ tũkenaga nĩ kũrĩa tũtwaraga. Nĩguo. Thena nĩ twaragia na aragĩrĩria mũingĩ na kwarĩrĩria ũria thirikari ũrĩa kĩũria. kũbatiĩ. Ũria kĩũria. Rĩu kĩũria kiuma atĩrĩrĩ, Wangeci, na ta mũrie atĩrĩrĩ, ona tũtekwaria ũhoro wa kũbika na rĩo mũndũ abikĩtie mũndũ na agetania na kĩbandĩ gĩake, Ehe. rĩu ngabĩa na kĩbandĩ gĩakwa kwĩ mũtumia. Mũtumia wakwa etagwa Priscilla Mũkami Mũrĩithi. Bau ũhoro ta tũgũtigana nĩ baranindi kũthiĩ goti-inĩ? No ti gũtigana ũrenda kũmũtiga. Aca, tũtingĩtigana, ũyũ moyo nĩ wakwa mirere, Wangeci. We, ndũgatige mũtumia. Mũndũ ũragĩkorwo na gathĩna ta kau. Reke tũrio, reke twĩrwo, reke twĩrwo, reke tũthiĩ na mbere, reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello, hello. Nĩ ndĩrakũigua. Kũria atĩrĩrĩ, ĩ certificate rĩ ĩ cia cia kĩhiko? Ĩ. Nĩ egũtwĩra. Oh, ĩ. Basi. Thank you mũno. Reke njoe ĩngĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na nĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Hena gathĩna o kanini ga thimũ, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria, no twambĩrĩrie. Twambĩrĩrie na kĩa mũtũgũ. Mũndũ nĩ atarĩ wa gĩbandĩ. Wangecire Kenya njĩre andũ atĩrĩrĩ, nĩũĩ tene atumia a tene a mami witũ mũndũ ahika ũndũ wa mbere weragwo nĩ wambe ũcenjie kĩbandĩ na ihenya na ihenya. Na ihenya. Ĩĩ. Mũthuri waku angĩakuire na gũkorwo rĩngĩ nĩ ũraigua mũhuhu hena mũtumia ũngĩ, andũ maugaga niĩ ona kĩbandĩ gĩakwa nĩkĩo njenjetie. Niĩ nĩ niĩ njenjetie kĩbandĩ. Niĩ acio nĩ niĩ nĩ niĩ njĩtanĩtio nake gĩbandĩ-inĩ. Njĩre andũ atĩrĩrĩ, Wangeci, gũcenjia kĩbandĩ it is not proof of marriage. Atĩ tondũ mami witũ etagwo Salome Mwathi, atĩ rĩu nĩ kuga nĩ Rĩu ũcio nĩ mũhiku. ũndũ mũnene. Ndũngĩtwara kĩbandĩ handũ ID yaku uge atĩ ona ndacenjirie rĩtwa nĩ kuonania ndarĩ mũhiku. Ĩĩ. Proof ya kĩhiko nĩ certificate. Yes. Certificate ĩrĩa ĩheanagwo kwa registrar of marriages. Na nĩho worio kĩũria. Ĩ ũyũ ũngĩ wa kerĩ nĩ ekũrengekaga no ndaigua oria mũndũ angĩruta kũ certificate kwa registrar of marriages, Sheria House. No mũndũ ndagacenjie kĩbandĩ aikare o hau atĩ rĩu we nĩ wakindĩra kĩhiko gĩaku. Nĩguo. Aca, proof ya kuonania atĩ nĩ ũhikĩte nĩ certificate kana nĩ ũrakĩracĩrio. Onokorwo ndũrĩ na certificate ĩyo rĩ, nĩ ũracĩirio kana mĩtaratara ya kĩũndũire rĩ nĩ mũhingithĩtie ĩyo, kĩu nĩkĩo kĩhiko. Thutha wa Jerry mĩeri ĩno 6 ũmahe meheagwo nawe ũgoka ũkamehe ũkamongerera wiki ĩmwe rĩ, thutha wa ũguo maremano rĩ, nĩ atĩa gũthiaga na mbere? Rĩu by the time tũraheo mĩeri ĩno 6 na mwaremano, twacoka igoti-inĩ, twera igoti andũ aya rĩ nĩ mareciririe mĩeri ĩyo 6 na marona matigũcokanwo, igoti rĩkamũhe decree absolute. Decree absolute ĩyo ĩkoragwo ĩ order igoti, tũkamĩtwara kũrĩa kwa registrar of marriages, agakanja certificate yanyu. Rĩu akanja certificate rĩ, inyuĩ rĩu mũtihikanĩtie. Okorwo nĩ harĩ na ciana rĩ, tũcokaga tũgathiĩ children's court, igoti rĩa ciana, nĩgetha tũmenye ciana ici nũ ũgũthiĩ nacio, nũ ũrĩikaraga nacio, na ciana ici cikũrerwo atĩa, cirĩrĩhagĩrwo cukuru nũ, okorwo nĩ NHIF nũ ũrĩcirĩhagĩra, nũ ũrĩcigũragĩra nguo na irio. Na hĩndĩ ĩyo twĩ children's court, okorwo nĩ mũrarĩ na indo mwagũrĩte hamwe, nĩ tũcokaga tũgathiĩ tũgabaile rĩu kĩndũ gĩtagwo matrimonial causes action. Matrimonial causes action rĩu nĩ ya kũgaya indo. Okorwo kũrĩa mũraikaraga, nyũmba ĩrĩa mũraikaraga mwĩ ta family ĩtagwo matrimonial property. Matrimonial property o mũndũ akoragwo na interest. Na he handũ ndĩraheire andũ example ya mũtumia ũrĩa waktaga kĩbindi kĩrĩa kĩa mother in law. Nĩ abairire divorce na akĩ mũthuri wake arĩ wa Mũganda, arĩ minister Uganda, agĩũka akĩoya rũni na nyũmba ĩrĩa mother in law arĩ o kũ, arĩ o nyũmba thĩiniĩ. Oya rũni rĩ, tondũ we rĩu endaga ĩtahwo, we ndaracoka Kenya rĩu, we Ĩĩ, arenda nĩarĩkirie. atahwo aya maikare barabara. Na bengi ĩgĩtaha nyũmba na nyũmba ĩkĩ auctionwo ĩkĩenderio mũndũ ũngĩ. Rĩu mother in law agĩcoka igoti-inĩ akĩra igoti atĩrĩrĩ, gũkũ nĩkuo mũciĩ, nĩkuo niĩ njũĩ mũciĩ nĩ matrimonial property. Igoti rĩrerire housing finance mũndũ ũcio wagũrire mũkĩ auction rĩ, mũmũcokerie mbeca ciake na title ĩno ĩcoke kwĩ ũ? Kwĩ Kwĩ mũtumia. Mũtumia, tondũ mawatho marĩa ma mĩgũnda na ma properties marĩa mokire 2012 maugire matrimonial property yagĩrĩirwo nĩ o mũndũ ena interest. Nĩguo. Inyuĩ erĩ mũhikanĩtie Nĩguo. mwĩna interest, tondũ Nĩguo. ũcio nĩguo mũciĩ, onokorwo nĩ mũthuri wagũrire nyũmba ĩyo wika kana mũtumia rĩ, okorwo Nĩ nĩ ya mũthuri inyuĩ wagũrire inyuerĩ. nĩ ya inyuĩ inyuerĩ. Mũtumia ũyũ no mĩkaga sure mũciĩ ũcio no amaintainwo, nĩ mũtheru, nĩ gũthambirio, ndirica yathũka handũ Nĩ akarehe. ĩthondekirwo. Rĩu o mũndũ ena interest na ũcio nĩguo mũciĩ. Koguo haha nĩ onyo kũrĩ andũ arĩa magũraga mĩciĩ matoĩ mũciĩ ũyũ history yaguo nĩ ũrĩkũ. Acokire gũcokerio rĩu nũ kũmũcokeria mbeca? Housing finance. Oh. Tondũ ũrĩa mekire rĩ, arĩ nyũmba, auctioneers moka mamũrutire kũ? Nyũmba. Mamũrutire nyũmba. Oh. Rĩu igoti rĩkĩra bengi atĩrĩrĩ, nĩ mwamenyaga, ti atĩ mũtioĩ mũtumia ũyũ arĩ kuo, nĩ mwamenyaga arĩ kũu na yarĩ matrimonial property, ũguo mũtingĩanjia kuga atĩ mũtiamenyaga, atĩ aca, inyuĩ nĩ kũrikava mũrarikava rũni rwanyu. Ĩno nĩ matrimonial property na no mũhaka watho ũgitĩre mĩciĩ. Nĩguo. Tondũ you can imagine korwo mũtumia ũyũ nĩ arĩ na twana tũnini, Ĩĩ, twana tũu tũgũthiĩ kũ? Gũtirĩ. Gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ, tondũ rĩu nĩ tũkũrĩra ũguo na nĩ wa destabilize ciana. Matrimonial property nĩ njĩraga andũ mũmenye o mũndũ ena interest, Interest. mũthuri na mũtumia, na nĩkĩo ona ũkĩendia kana ũkĩoya Ĩ, harĩa rũni. heragwo atĩrĩrĩ, mũthuri nĩwe wandĩkĩtwo, mũtumia ndandĩkĩtwo. Mother in law ndandĩkĩtwo title-inĩ. Oh. Aca, ndandĩkĩtwo title-inĩ. Koguo to nginya atĩ mũndũ, mũthuri kana mũtumia auge atĩ nyũmba nĩ yakwa ndĩ wiki, nĩ Aca, as ndeyandĩkithirie. Long as mũikaraga kũu na kũu nĩkuo mũciĩ, ĩyo nĩ matrimonial property na no mũhaka inyuerĩ mwĩna interest, kĩrĩa tũmĩtaga equitable interest, tondũ okorwo rĩtwa rĩaku tirio rĩ title-inĩ rĩ, theoretically speaking, tiwe mwene, we tiwe mwene nyũmba ĩyo. No kwĩ kĩndũ twĩtaga doctrines of equity kĩwatho, wĩna equitable interest tondũ kũu nĩkuo mũciĩ na kũu nĩkuo mũikaraga. We nĩ ũkwenda ũtuĩke jaji mũnene. Rĩu rĩ, tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, thaa nĩ ciathira. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda gũkorwo gũkĩra pap, na nĩ ũgũcoka nĩ ũndũ wa nyamũ ĩyo, nĩ nene mũno? Watho wa mĩciĩ nĩ mũnene mũno, ona tũtingĩũrĩkia na mathaa 2 wa ngeci. Njĩre andũ tũtiendaga andũ matigane, no ũngĩkinya handũ wone atĩ mũtũrĩre waku wĩ thĩna-inĩ, tũtirenda. Nĩ tuonete andũ magĩkua, tũkona ciana igĩcinwo. Na to mũhaka mũbaire divorce. Niĩ nĩ njĩraga andũ ambe weherere mũndũ ũcio, onokorwo nĩ mĩeri 6 kana mwaka 1 kana mĩaka 2, judicial separation, ũcoke rĩu mũmenye kana nĩ mũkuona kĩhonia.